Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wakana ciada thaa 4 cia rucini thiini wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Tugitongorio ni Saminene na Efadha, tukaruka na nyimbo cia kugoca Ngai. Cia mahoya na mathaithana niamu ituteithagia kuonania uria turaigua na gutariria megie Ngai na njira iria tutangihota gutariria na ciugo. Roho makiria tukeruta kugerera maandiko ma Ngai mutura moyo. Maguta maria uitiriirio wendaga utamburwo kana Ngai atamburwo ni undu wamo. Wendaga uagocwo, wendaga mutuike ate niwe hunjagia muno. Riu nie no thiage handu ngenda gutamburwo, ngihandagira inyamu cia gutuma ndirikanagwo mahinda-ini mothe. Bwana asifiwe. Kwaya kuhoteka kwina undu wahanikire, kwaya kuhoteka kanitha-ini waku kuri undu wahanikire, kwaya kuhoteka giikaro giaku kuri undu wahanikire, tondu wa kwaga kurugama mwanya-ini uria wi waku Mwathani arogocwo, tondu wa kwaga kumagara ugathaithane, tondu wa kwaga gwika undu uria ui mwega wa gwikwo, kwaya gukorwo hena undu wagirie kuhingia. Ni wakana wona ciada thaa 4 cia rucini thiini wa karabiceni-ini yaku wendete ya Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Nitugie kariko. Roro ni rũĩ rwa Sabaki na noyo wa Athi River. Neno ni Sabaki Bridge. Rũĩ rũrũ rũitĩrĩire haha iria-inĩ. Ĩno nĩ taũni ya Malindi. Na kuma haha daraca-inĩ ĩno gũthiĩ mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Ĩno nĩ junction ya kuma Malindi gũthiĩ Lamu na kuma Malindi gũthiĩ Barisho. Kuma daraca-inĩ ya Sabaki River na nginya haha nĩ mita 150 na kuma haha gũthiĩ nginya mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Mũgũnda nĩ guoyo na wothe nĩ mũirige. Mekatilili Primary School ĩ haha, Baricho Secondary ĩ haha, barabara ĩrĩa tumire nayo ya Malindi Baricho nĩ weno, mũgũnda ũnyitĩte barabara. Thitima ĩ haha, fiber ĩ haha, maĩ magereire haha mũgũnda-inĩ witũ. Majirani nĩ waya ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ. Ũyũ nĩ mũndũ wagũrire na akĩiga mbũri. Onawe no ũgũre na ũrĩithie mbũri. Nĩ twamũkĩra mũgũnda kwa Murata wa Ngai Limited. Ũhoro makĩria tũcerere kũrĩa Ruiru Mebri, Theophilus Plaza, Murata wa Ngai Limited. Namba ya thimũ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Waranĩria na Salome.
Karibuni sana. Asante. Uno ya Salome. Ule damu iragira tu kule Malindi. Hata ito ni shiriko. Karibuni. Karibuni sana kwa kwa Murata wa Guide Limited. Karibuni sana. Karibu. Asante sana. Ino ni Awalis Muigai wegwatire title. Thank you so much. Itoke na todo wa kuingia kiriko. Thank you muno. Ngai murathime. Amen. Ino ni Joel Karanja. Niwe wayo. Thank you muno ni gutwihokera. Thank you. Thank you. Richard niwe wayo. Yes, thank you. Thank you muno. Yes. Karibu. Asante. Thank you. Peter Njogona wigwatire title. Asante. Thank you muno. Nitwarekereria maundu mothe na ni marekia kwigwatira title. Onawe ukawigwatire ngondo yaku goko kwa Murata wa Guide Limited. O toria twamwireire kuria Malindi. Loti imwe 50 kwa 100 ni ciringi 190 na woko utengerete ni igara rya 50. Ngai akurathime. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tariki 4 mweri wa 4. Ngai tuiguirire tha uturathime. Ngai gwirira kigongona giki tha utorane hamwe nakio. Ritwa riaku rirotugira na ritwa riaku rironeneha. We munyiti ogeni thiini wa igongona ria mwanya ria mahoya ma o mweri ni ndungata ya Ngai Bishop John Githiri wa Theophilus Church, Theophilus TV ona Murata wa Ngai TV. Ndetia hinya wa kuhonania. Ndetia hinya wa kuhonania. Aria megukuohe ni mohoro. Aria megukumaranyamarika ni manyamarurwo. Aria hinyaru ni mekirwo hinya. Igongona riri na riratwika o gatano ka mbere ka o mweri rigakorwo riri ria mwanya ni amu ni ria ufumba. We ikareire gatege thingu. We wamokagera bathaka. Amokera bathaka itu. Amokera igongona ritu. Ndetwa kwenyiheria. Ndetwa kwenyiheria. Ndetwa kwambararia. Thank you, Lord. Ni uritio na gitio ukanyitanira na ithuĩ kuria tugakorwo tugithathaia Ngai. Ngai ona gwakira kara ni matiganiria mari oingi magitao ni Nebukadnezaru Tukimuhoya. Ndahitha kirindi giki na thakame theru ya gaturume. Ndamatigithukania na migui yothe ya kwirihiria. Ndamairigira na ruirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mutheru. Na nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe mũrĩithi ũrĩ tha wĩgocithie na wĩonanie maũndũ-inĩ mothe. Tha cia Ngai irogũkinyĩrĩra. Ngai akũiguĩrĩra tha wĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni agũcenjerie mũtũrĩre na mũikarĩre. Cioho iria ũngĩohwo nacio nĩ magongona ma mabũrũri macio nĩ nguohorete. Ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndeithĩtio nĩ kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Tukimuinĩra na nyĩmbo. Oro makiria tuthome na twirute kiugo kia Ngai mwene hinya wothe. Rora mũndũ gwĩtwo Balamu wa Beori endaga kũheo mũcara wa gwĩka ũũru. Onawe ũrenda kũheo mũcara wa kũthirĩkia mũndũ. Ũrenda ũheo mũcara wa kwaga gwathĩka. Ũrenda ũheo mũcara wa gwĩka maũndũ matangĩgocithia Ngai. Kaĩ ũrenda kuonerwo nĩ nyamũ. Nĩ tariki 4 mweri wa 4 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ itũra rĩa Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ndũkanatĩre.
Mathayo 11 ikuga atiriri, nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tafarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu agituika maitho ma kuonera atumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga, magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petro agika atia akigia na roho wa kwarahuka akiuga ariu na ithe witu, ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya o mundu mwaririe wakwa, o mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni tha ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingura, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingura, irabu-ini gutakire kuhingura. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Uyu wothe ni wira wa atumo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atumo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthii kuhunjia ri mutigathiage papa. Tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete, niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11 magithii makira Mwathani ithui papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thii ni ciathika ni ithui cigutue na igatwitigira, no ciathika ni ithui niki ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyui, no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV. Murata wa Ngai giaga giathi na ithui na Ngai mutura moyo arokurathima. Mundu gwitwo Jeremia akienderio mugunda ni kazini yake. Jeremia 32 akiuga kundu guku ni kuriguragwo migunda, na to migunda tu, ni migunda nginya ya mithabibu. Mithabibu ti matunda maya, lime, macungwa, marimau na matunda ma githaka ma kundu guothe. Ino niyo migunda iria imarindi, mwihaririei mugie na migunda mirathime ni Ngai. Ngai amurathime na mwikega guku guothe murona ni tukumwenderia o ploti ni 190. Aria meguka mbere andu 5 tukumahe na 150 offer. Aria twina guku muthi magurite mundu eka nowe turakwenderia na plot ya 50 by 100 190. No aria meguka mbere ni 150. Namba cia thimu ni 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahura thimu namba iyo ni ukwaririo kana ni ukwaraniria na muiritu ugwitwo Salome Wambui. Ni eguguteithiriria kuma hau guthii na mbere nginya utigirirwo ni wanyita title deed yaku. Thank you.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Twagutia muno na twakwambararia muno ni tondu wa tha ciaku ona ni tondu wa utugi waku Ngai. Ritwa riaku ni itheru na ni riri hinya na ni ritwa ritangihananio na ritwa ria mundu wa muhuro wa riua. Ndahoya Ngai kigongona kia matu-ini, nindakwambararia we kigongona kia uthingu na utheru, we kigongona kia Ngai mutura muoyo. Nindakunenehia ndagika-ini ino na ithaa riri, na ndoiga ritwa riaku ni itheru na ni riri hinya Mwathani. Ni wega ni tondu wa kunjihokera ihinda riri ndagika-ini ino na ithaa riri. Ni wega ni tondu Ngai kigongona kia matu-ini, we niwe uhotithagia andu aku, ona we niwe umenyagirira andu aku. We niwe utwihokagira wira uyu wa utungata uyu wa mahoya ma hwaini. Utwihokagira guo ni tondu ni uri tha ona ni uri hoti. Utwihokagira guo ni tondu ni uri hinya muingi ona ni uri torania muingi. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ndahoya gutherio na kwamurwo niwe. Ndahoya kuiguirirwo tha niwe ni tondu ni uri hinya muingi. Ni thengio Ngai kigongona kia matu-ini. Ndagika-ini ino na ithaa riri Mwathani, ni tondu wa utorania waku, ndatheria kigongona giki na thakame ya Jesu Kristo, muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ngitikia ni kuri na maruo andu maragerera thiini wamo. Ngitikia ni kuri na mathina miri no iragerera thiini wamo. Ni kuri na mirimu irwaritwo, ingi itumitwo thimu-ini, mirimu irataririkana ngi na ruo. Ngai kigongona kia matu-ini ona ingi magigi. Ndagika-ini ino na ithaa riri ndarugama mwanya-ini na ithenya-ini, ngiregana na maruo maria andu aku mari naruo. Ngiregana na mathina maria andu aku mari namo. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha. Ni kuri na andu matumite prayer request makiuga ni mari na cancer cia nda. Ni kuri na andu matumite prayer request makiuga ni mari na cancer cia thakame. Ni kuri na andu matumite prayer request makiuga Ngai kigongona kia mona matirahota kuhihia ona kana kwigarura ni tondu wa pneumonia. Ndagika-ini ino na ithaa riri we uyuritwo ni tha, we uyuritwo ni utugi. Ndahoya gutherio na kwamurwo niwe, ngithaithanirira ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airitu ari othe matumite mabataro mao thiini wa kigongona-ini giki. Ngikwira Ngai ithe, Ngai muriu, Ngai roho mutheru maririkane, maririkane, maririkane. Umatoranirie no mahonie ni tondu ni uri hinya muingi. Ni thengio Ngai kigongona kia matu-ini. Ni kuri matumite message makanjira ni magerereire ruo-ini, ni tondu makwithitie athuri na atano. Ni kuri makwithitie atumia, kuri muthuri wa njira uyu akwithitie mutumia wa gatatu. Ngai kigongona kia matu-ini na ni arigitwo uu ni atia. Na tondu ni uri hinya na ni uri uhoti, ruta andu aya tuburi-ini turia makometio miri yao ni daimono. Mehere gikuo-ini kia aria makuite makamatiga, mehere tuburi-ini ni tondu ni matigitwo ni atumia ao na athuri ao. Na moima kaburi-ini ni ukumahanda wega na ni ukumarugamia. Ni ndagutia na ni ndagukumia we Ngai wa iguru, ni tondu we niwe ukuhotanira ngoro cia athuri aya matigitwo, niwe ukuhotanira ngoro cia atumia aya matigitwo, niwe ukuhotanira ngoro cia ciana ici itigitwo. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ni tondu wa tha ciaku, ritwa riaku rirotugira. Ni kuri na muthuri wa njira akwithitie atumia atatu, na riu aturaga kaburi ni ariraga ka mutumia wa mbere, agathie ka mutumia wa keri kwao mucii akarigitwo uu ni atia. Agathie kaburi-ini ka mutumia wa gatatu arigitwo uu ni atia. Ndagika-ini ino na ithaa riri ndamwariria meciria mega na thayu na gikeno kiria kiumanaga na kuri we.
ngĩrutũrũra muoyo wa mũthuri ũyũ tũburi-inĩ, ngĩmũrutũrũra kĩoho-inĩ gĩothe kĩa ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngĩmũrutũrũra kĩoho-inĩ gĩkĩohetwo nĩ Saitani, atũrĩa agirĩkaga na atũrĩa athiĩte tũburi-inĩ twa atumia arĩa arahikĩtie. No rĩu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ ndamuohora, ndamũtigithũkania na roho wa tũburi-inĩ, ndamũtigithũkania na cioho cia tũburi-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ acio atatũ makuĩte magereire moko-inĩ make, ndamũtigithũkania nao nĩ tondũ nĩ makuĩte, nĩ tondũ we ndũrĩ Ngai wa arĩa akuũ, wĩ Ngai wa arĩa me muoyo. We wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai mũthingu, wĩ Ngai mũtheru. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki. Mũthuri ũyũ anjĩra ararigwo ũũ nĩ atĩa, na ũndũ ũyũ umĩte nakũ, na rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ona niĩ ta mũndũ no ndĩyũrie ũũ nĩ atĩa, no harĩ we Ngai kĩgongona kĩa ma, kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ kĩhĩngĩcaga. Nĩ kũrĩ ũmwe wakuithirie athuri mũgwanja thĩinĩ wa kiugo gĩaku gĩtheru, na rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ othe moranagia gakorwo arĩ wao thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ ũcio wa tene na tene. No ũkĩmera gũtigakoragwo kũhika kana kũhikania. Nĩ ndakwambararia mũno we mũthamaki wa thamaki, nĩ ndagũtũgĩria mũno we Ngai witũ, nĩ ndakũnenehia mũno we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we Ngai kĩgongona kĩa ma, gĩa ũthingu na ũtheru. Ũhotani wothe nĩ waku. Hotanĩra ngoro ya mũthuri ũyũ Ngai, nĩgetha ũmwĩtĩkĩrie na ũmũhotithie kuma kaburi-inĩ, nĩgetha ũmũhe ũtũũro ũngĩ mwerũ. Kũngĩkinyanĩra nĩ kũnyarirwo aranyarirwo nĩ ndaimono, kũngĩkinyanĩra nĩ ruo aragererio thĩinĩ wa ruo, kũngĩkinyanĩra Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ kuohwo hetwo, maroho make makerekerio tũburi-inĩ, nĩoime tũburi-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kĩũria kĩritũ anjũria, kana no kũhotekeke ahikanie rĩngĩ. Jehova, we nowe ũĩ. Ngai wakwa, mwathani wakwa, wohora mũndũ ũmuohoraga na ũkamũthambia na ũkamũtheria. Ndamũiga moko-inĩ maku Ngai, mũrĩithie mũtungate na ũmũmenyerere. Nĩ kũrĩ mũtumia wandĩka message ũrĩa aragerera ruo rũnene rwa nda, ndaria kũhona thĩinĩ wa nda ĩno, ndaria kũhona thĩinĩ wa nda ĩno, ndaria kũhona thĩinĩ wa nda ĩno, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ũyũ nake nĩ kũgũrũ kũimbĩte gũkarigithia. We ũtoranagia mbara cia mĩthemba yothe, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. We ũhonagia mũrimũ wa mangũ, we ũtheragia na ũkanina mĩrimũ yothe. Nĩ njetereire ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩgocithie wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩ tondũ wa prayer request ici ciĩna ruo ciĩ thimũ-inĩ ici. Ngai, nĩ tondũ wa ũhoti waku na ũhotani waku, ndohora kũgũrũ gũkũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya kũhithwo nĩwe na kwamũrwo nĩwe, ndahoya gũtherio nĩwe mũno na kwamũrwo nĩwe, Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ kũrĩ bamĩrĩ ya njĩra ĩthikĩte ciana ciao ĩkanoga, mahikanĩtie ihinda inyinyi no mathikĩte ciana makanoga. Ndingĩhota ũtarĩ hamwe nani, ũtahotithĩtie ndingĩhota, no ta ndũmĩte ndingĩtũma. He ũũgĩ no menyo, no ta ũku wa kiugo gĩaku mũno,
nigetha ngoro ici irorira moko-ini na kigongona-ini giki cione kihuruko. No mage kuiganira moko-ini maya makwa ta ndungata na ngombo ya wira waku, no maiganire kigongona-ini giaku. No ungihuthira moko maya makwa ndimarathime, ngumo no goci ni ciaku. Ungihuthira moko maya makwa ndimohore, ritwa riaku rirotugira. Ungihuthira rurimi ruru rwakwa ndimaririe kiugo kimaturie muoyo, kiu nikio gikeno, no cio niguo tungata uria utigite muhuro wa riua. Kwina hinya na kwina ruo, maundu maria Ngai kigongona kia manathoma gutaukwo nimo, nowe ni rataukwo nimo. Gutiri undu wikikite uri bururi wa ugeni, tondu nduthamaga na nduthiaga na nduceraga. Ndukagiriria giti giaku gio thingu kana gio thamaki. Maruo maitu mothe ni umoi, mathina maitu mothe ni umoi. Ngai kigongona kia matu-ini, mabataro macio mothe ndakora thimu-ini ino yakwa na mandikitwo thimu-ini ici ciakwa, ndamambararia na kuriwe. Ngitikia maritwa maya mekiritwo haha, mekiritwo ni tondu wa hinya waku na uhoti waku. Ngitikia ni ukuringira mundu kiama o uria eririirie thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ngitikia ni ukuhotanira andu aku o uria meririirie thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ngitikia ni ukugarurania miturire ya andu aya Mwathani o uria meririirie ona uria mendete thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Na tondu ni uri tha na ni uri hoti, wigocithie na wionanie, wigocithie na wionanie, wigocithie na maritwa maya, wionanie namo. Ndehitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ndahitha kigongona giki thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ngai kigongona kia matu-ini, na ndetikia utorania ni waku, na ndetikia thayu ni waku, na ndetikia gikeno ni giaku. Hotana bara cia mithemba yothe, hotana ni tondu ni uri hinya, hotana ni tondu ni uri hoti, hotana ni tondu wi Ngai. Hotanira andu aku Mwathani, hotanira kirindi giki Ngai, hotanira athuri na atumia na anake na iritu, aria mari mabururi-ini ma nanja na aria mari thiini wa bururi-ini wa Kenya, aria mari kona inya ciothe ciumaga ruhuho, matoranirie Mwathani, matoranirie Ngai wakwa. Ndaneana maritwa maya na kuriwe tondu ni umoi Mwathani. Ni thengio Ngai wa iguru, ni thengio muthamaki wa thamaki, ni thengio we uikarire giti gio thamaki, tondu ni ukuruta wira uria wi waku wigocithie. Ngai ndukanareke njonoke wira-ini uyu. Niwe waritie na mugambo munene, no koiga ni ugutwarana hamwe nani. Ndukareke njonoke. Namo maruo maria marigagirirwo kigongona-ini giki, maruo maria marigagirirwo cianda-ini ciakwa, mathina maria ndiritamburukagia moko magekirwo ni andu aku, ndamaroria na kuri we Jehova Jireh, tuikaga wa kumahikia ni tondu ni uri tha. No twage guthii rugendo ruritu ta rwa Isiraeli rwa kumagara na maguru, no rugendo no ruritu he mbikire-ini ya maundu, miguire-ini ya maundu. Tuhuthirie ni tondu wa utungata waku. Ni thengio Ngai. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana cia ngenge thakame-ini ya Jesu Kristo, aria othe turi na hwa-ini wa muthenya wa umuthi, mari bururi-ini na mari mabururi-ini ma nanja, o haria mundu ari ndamuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo, gutikagie na maroho ma kwirihiria. Na tondu giki kigongona kiamuriirwo Ngai uyu, Ngai uhoyagwo na akaheana, Ngai uhoyagwo ahonania akahonania, Ngai wikaga maundu manene. Ninjetereire kuona hinya na utorania waku, ninjetereire kuona hinya na unene waku.
nĩ njetereire Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wĩ mũthamaki, nĩ njetereire Ngai wa igũrũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ, nĩ njetereire kũigua na kuona mawĩko maku. Ingĩra thĩinĩ wa mĩciĩ ĩno ĩna maruo na mathĩna, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũthambie na ũtherie na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Ngeragana na mahinya na mothamaki mothe ma nduma marĩa mathamakaga thĩinĩ wa mĩciĩ, ona ngĩmomora na ngĩtharia magongona mothe ma ndaimono, ngĩkararia wĩra wothe wa Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ njĩtĩkĩtie nĩ ũkuohora andũ aku, nĩ njĩtĩkĩtie nĩ ũkũhonia andũ aku, nĩ njĩtĩkĩtie nĩ ũkũmaririkana, ona nĩ ũkũmatoranĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, tũhotanĩre no tũrũĩrĩre. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayo wa Ngai. Ya Ngai. Ni ngatho muno ni tondu wa aria twatinda nao. Ngai amurathime. Ni ihinda ringi riega na riagiriru ria gukorwo tukiingira thiini wa mahoini ma hwaini, utungata uria tuhetwo nie nawe ni Mwathani, no tungata uyu tuhetwo ni Ngai nigetha tumugocithie, tuhetwo ni Ngai nigetha tumutithie, na nigetha twaranirie nie nawe, tuhoe hamwe, twitikie hamwe, na Ngai atwarane hamwe na ithui. Wi karibu sana o hari uri, aria mari mabũrũri-inĩ ma nanja, aria mari bũrũri-inĩ wa Kenya. Ngai amũrathime na amwĩke wega, na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Tutanaingĩra ũndũ-inĩ ona ũrĩkũ rĩ, rekei tũrie rũtha nigetha Ngai witũ etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndagĩtheria na thakame ya Jesu Kristo, ndagĩkunĩka na thakame ya Jesu Kristo, ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, na ndagĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho. We ũthamakaga thamakĩra kĩgongona gĩkĩ, we Ngai ũkoragwo wĩ hinya witũ, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, tũtherie no twamũre mũthamaki wa thamaki. Tũgomanĩte haha na arĩa tũraruta wĩra nao, na arĩa tũrĩ wabici-inĩ nao, na tũkagomana haha Mwathani, tũrĩ na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Nĩ thengiũ nĩ tondũ mbara citũ nĩ ũrũĩte na ũkahotana, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũririkanĩte, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩte maũndũ manene. We ũthamakaga thĩ ĩno, nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru, tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe Mwathani, tũhe kĩambĩrĩria kĩega ona kĩrĩkĩro kĩega. Mũgambo waku nĩ tũkũũigua, nĩ tũkũũnyita, na nĩ tũkũũtaũkwo. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani arogocwo muno, Ngai witũ amũririkane muno na amwĩke wega. Mwena ũyũ ũngĩ harĩa tũkinyanĩtie na ibuku rĩa kũguũrĩrio, ndaimono irio na mbara cia ibuku rĩrĩ, tondũ nĩ ndĩrakwĩrire rĩu kwambĩrĩria haha, kũrĩ maũndũ mekwĩhiũria na kũrĩ maũndũ mekũgarũrũka. Muonere waku wa maũndũ, mũiguĩre wa maũndũ, tondũ gĩthomo nĩ kĩambĩrĩria rĩu gũcinka. Nĩ harĩa wĩikara ũguo ũkameditate kiugo, ũgathikĩrĩria mũgambo wa Ngai, ũgathoma kiugo, ũkaigua na rĩu nĩma.
riu na njiuritwo ni hinya wa Ngai tondu maundu maria maragwetwo ni maundu mamwe ma maria wonaga utari weciria horo wamo. Maundu maria uraigua ni maundu wanaigua muhiuko, no ni maundu maria Ngai witu aratuhotithia guthoma umwe ku umwe. Bwana asifiwe sana. Na ni tondu wa hinya no tugi wa Ngai tukirikia ibuku ria kuguririo, ha ibuku riria ringi ndakurite tugucoka na nirio tuguthoma twarikia kuguririo. Na ni njui urio urarira tiguo uri umuthi, na ndugatue undu uyu itheru, ndugatue ni undu wa urimu, ndugatue ni undu wa kawaida kana ni undu wa wana. Undu uyu wi moko-ini ma Ngai, na tondu ni kuhigio turohigio ni Ngai kugerera kiugo-ini giake, ariu na ari ithe witu rekei tuiganire na twarutwo tukarutika, haria twathomithio tugathomithika. Ndugatuike mundu wa kuigua horo gutu guku ukoimira guku, ukaiguira guku ukoimira guku. Ni ukwenda wethe baba ina tumai, wethe baba ina tumai, urinde mai-ini wikire matu, nigetha horo uria kuigua uhingiririe thiini. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu ni eguguteithia, noguo niguo tukunyita horo wa Ngai wega. Na ni twathomire na tukirikiriria thiini wa kuguririo kenda, na tugikorwo ni twathoma wega na ni twanyita na twarikiririe na kamuraini ka 20 na 21. Na Ngai ni atuhete ihinda ringi ria gukorwo tukiingira thiini wa kuguririo 10 kwambiriria kamuraini ka mbere. Na undu uyu ni undu wa kugocerwo Ngai muno, tondu Ngai ni watwaranite hamwe na ithui through mathina maria turagerera thiini wamo, moritu maria turagerera thiini wamo. Mangi matimenyekaga ni mundu wina mwiri na thakame, no mamenyekire ni mundu wi thiini wa roho. Ngai no atuhotithitie, na Ngai akanyitirira ngoro citu na meciria maitu, ona mĩĩrĩ ĩno itu Ngai akamenyitirira muno, na tugakorwo twi mahoya-ini muno, no tugi wa Ngai witu ugakorwo uri hamwe na ithui. Tutiguteng'era tondu andu ni marateng'era, tutigutithia kana tucoke na thutha, tondu ni gwitwo twititwo iguru na ni tugukinya na ni tugutorania. We ni ukona Ngai, ona ni ni ngona Ngai, twaturia uthingu no theru na twaturia kiugo kia Ngai, na twetikira Ngai witu ataware meciria maitu, ngoro citu, ona ataware nginya mĩĩrĩ-inĩ ĩno itu. Ndikwenda twage kwinogia, no rekei twinogie no thamaki wa Ngai, rekei twinogie na kiugo kia Ngai. Ndikwenda muikare murigitwo ni atia, ikara umenyete no taukitwo bara ciaku ciothe Roho Mutheru wa Ngai ni aruite, na hinya wa Ngai ni wonekanite iguru riaku. Ngai witu amurathime muno muno, na ndimwendete ni tondu wa Mwathani. Ni twarikiriirie kuguririo kenda, na riu ngwenda tukorwo tukinyitanira hamwe nawe nigetha tuthie na mbere na kuguririo 10. Na maandiko maroiga atiriri, ngicoka ngiona muraika ungi wi hinya. Haha ni ngwendaga guguthereria muno. Araika ni aingi thiini wa thi, no kuri matari hinya. Araika ni aingi thiini wa thi, no kuri matari, na unyite wega muno, ni kuri matari hinya kuhonokania-ini, ni kuri matari uhoti wa kuhonokania, ni kuri matari uhoti wa kurua bara, ni kuri matari uhoti wa gwika maundu maria maheanagirwo iguru, ni kuri araika matari hinya. Bwana asifiwe sana. Na hari ihoya ingikuhoera, ndire Ngai akuiguirire tha na akuhe, na ndana kuhoera akuhe araika me hinya na araika me mituki. Bwana asifiwe sana. Ndagika ya mundu wa Ngai gutharwo ugwati-ini
araika aria magutongoretie mangikorwo matire hinya ndutharagwo ndweheragio thina-ini no Ngai angigutumira araika me hinya na araika me mituki ni urwagirirwo mbara cia naruo muno araika aya ni amanarwirira araika aria me hinya araika aria me hinya matumagwo muno uthingu-ini wa Ngai matumagwo muno kiugo-ini kia Ngai uguo kiugo kia Ngai kingikorwo gi thiini waku wega meciria-ini maku wega kiugo kiu ni gitumagirwo araika aria me hinya tondu na kiugo kia Ngai ki hinya Mwathani arogocwo ntareke ngwire ni kuri araika me thina na ni kuri andu araika ni araika thina ni araika gutarukirwo ni araika gwikira makara maingi ungikona mundu rakwira ni aretie muraika nena makara maingi ucio muthengere Ngai witu ndakenagio ni igongona ria makara maingi no ni akenagio ni igongona ria mwiri umwe na hau ti kana tukubatara kuoya karamu na karatathi nigetha wandike Israeli riria riatumirwo muraika wi hinya na muraika wi mituki nigetha atigithukanie Israeli na mundu ugwitwo Firauni na tareke ngwire toya athamaki eri Jakubu ari muthamaki kivyake Firauni ari muthamaki kivyake no Israeli ruciaro rwake niruo rwathamakire tondu Israeli ni kurathimwo arathimirwo rugendo-ini no Firauni niwe wathamakaga direct na nikio kuona gukorwo gwa Israeli ni ruciaro rwake rwakuragwo rwarutagwo kombo-ini na marwaga na muthamaki wetagwo Firauni direct nikio kuona ihinda ria kinya Musa akiaririo ni Ngai na Ngai akira Musa riu ihinda ni ikinyu uguo ri ni takuga atiriri araika aria matwaranaga na Musa kwa Firauni riria ringaga ciama ti araika mari na hinya wa guthara Israeli ihinda riu no ni mari na hinya wa kuringa ciama cia gutuma hinya wa Ngai wonekane Mwathani arotuiguirira tha na ihinda riria Ngai aririe na Musa akimwira ihinda ni ikinyu na ihinda ni riagirira riu merirwo ni Ngai muthii mwethe kaburi ka mwiri umwe tondu Ngai witu ndarekaga igongona rigacire hatari mburi ya mwiri umwe Mwathani arogocwo na niwe tumagirwo ni araika aria mari mituki na aria mari hinya Mwathani arotuiguirira tha ihinda riaku ria kuohorwo na ria gutharwo kuma ugwati-ini utumagirwo araika aria mari hinya na aria mari uhoti na araika matithinjagirwo uguo mwanerwo muthinjire araika icio ni daimono o ta iria ingi cia ndini muraika thinjirwo ni mundu umwe tu wetagwo Gideoni no Gideoni ni guthinjira athinjire muraika ari igongona ria gwitigithukania na kigongona gia ithe Mwathani arogocwo agitigithukania na kigongona gia ithe na njira ya kuruta igongona ria kori na gigathondeka nginya thubu na gikori ekire muraika umuthi undu ngimuthinjira tondu ndangiria na ndanginyua ono cio wa Gideoni korwo ni arire na ni anyuire ni tungithinjaga no ndarire oire musalisa agiturumithia thubu mukebe-ini uria wekiritwo mwaki wa Ngai ukiuma iguru ugicina thubu ucio kugerera ruthanju-ini ruu ukinyua thubu ucio wothe wari mukebe ugithira uguo ni kuonania muraika ni mutheru muraika uria uri hinya ni mutheru na niwe wokite kuohora mundu gwitwo Gideoni
kĩhihĩro-inĩ kĩa ngano ya ithe, kĩgongona-inĩ gĩa ithe. Bwana asifiwe sana. Nyama ona ciigĩrĩrwo ihiga-inĩ itiarĩirwo, araika matirĩaga na matinyuaga. Bwana asifiwe sana. Ũguo no ũkorwo ũkĩoperate ruo-inĩ, thĩna-inĩ, ũgwati-inĩ mũnene wa gũtindĩkĩrĩrio nĩ andũ, Ngai agagũtũmĩra araika marĩ hinya na araika marĩ ũhoti. Bwana asifiwe sana. Na ndarũthĩrĩria thĩna ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo na kũrĩa wanahonoka, ona ũngĩrwo tarĩrie wahonokirie atĩ andũ ũngĩhota kũmenya. Ũngĩrwo tarĩrie ruo-inĩ rũrĩa wagereire thĩinĩ waruo warumire atĩ andũ ũngĩhota kũmenya. Nĩ araika ũtũmagĩrwo, araika marĩ ũhoti na araika marĩ hinya. Na tathikĩrĩria ngwĩre, Ngai ndatũmaga mbũtũ ya araika. Mbũtũ ya araika ĩkoragwo ya mũcukani. Ngai atũmaga mũraika. Bwana asifiwe sana. Araika monekire o hĩndĩ ĩmwe tu Jesu Kristo mũrũ wa Ngai aciarwo, makĩoneka marĩ araika gĩtutu kũrĩa Jerusalemu njerũ, makĩina rwĩmbo ruotoria, makĩina rwĩmbo ruohotani, makĩina rwĩmbo ruohonokio, tondũ nĩ monganire makĩmenya thĩ nĩyo imogwati-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũhoro wa araika nĩ ũhoro ũkoragwo wĩ mũhithe, na matitũmagwo marĩ araika, atũmagwo arĩ mũraika. Ona arĩa Ngai anareka mone araika ona igongona-inĩ, tondũ Ngai anareka, ona anarekereria araika. Bwana asifiwe sana. O mũndũ akoragwo arĩ na wĩra wake. Tana mũndũ ta Zekaria. Zekaria ekĩgongona-inĩ, kiugo kĩa Ngai kiugaga nĩ igongona arutaga hĩndĩ ya ngwatanĩro ya afia ya kinya. Gũgĩcukwo mĩtĩ, gũkĩoneka mũndũ ũgwĩtwo Zekaria, niwe ũgũthĩnjĩra Jehova, niwe ũgũcinĩra Jehova ũbumba, tondũ niwe mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wetheretie ihinda rĩu. Ũguo kĩhĩndĩ ikinyaga athĩnjĩri Ngai magakorwo na gĩko ta kĩrĩa mena kĩo ihinda rĩrĩ. No Zekaria nĩ tondũ wa ngwatanĩro ĩyo akĩoneka ũyũ niwe wagĩrĩire gũkorwo agĩthiĩ gũcinĩra Jehova ũbumba. Na thĩinĩ wa kũgũrĩrio inyanya nĩ tũthomete ũbumba ũrĩa wekĩrirwo gacuri-inĩ, kabakũri-inĩ, na ũkĩnengerwo mũraika, na ũbani ũyũ ũgĩtukanio na mahoya ma andũ arĩa athingu. Ngwĩciria nĩ tũthomete hau na nĩ ũranyita. Na agĩkorwo mũraika ũyũ wanengerwo gacuri gaka, mũraika ũyũ wanengerwo bakũri ĩno, mũraika ũyũ wanengerwo ũbumba ũyũ, nĩguo wanyitirwo ũgĩtukanio na mahoya ma andũ arĩa athingu. Mũraika ũyũ maandĩko matwĩrire igongona rĩake rĩgĩtĩkĩrĩka, mwaki ũkiuma na igũrũ, ũgĩũka igũrũ rĩa gacuri gaka, na mũraika ũyũ akĩthiĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tondũ nĩ kĩarũgamĩte thĩinĩ wakĩo, agĩita mwaki ũcio kĩgongona-inĩ. Nĩho araika matawanyĩkire, a maĩ magĩthiĩ maĩ-inĩ, a mwaki-inĩ magĩthiĩ mwaki-inĩ, na makĩheo o mũndũ wĩra wake. Ngwĩciria nĩ ũraririkana hau na nĩ tũthomete. Bwana asifiwe sana. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka araika arĩa Ngai atũtũmagĩra mũraika waku ũrĩa ũgũtongoragia. Mũrĩ aingĩ mwathagĩrwo araika, o mũndũ mũraika wake. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Zekaria oimĩrĩirwo kĩgongona-inĩ ti araika Ngai, nĩ mũraika wa Ngai. Na akĩambĩrĩria kũgiana nake, akĩmwĩra nĩ ũkagĩa mwana, tondũ igongona rĩake nĩ rĩetĩkĩrĩkire kĩgongona-inĩ. Na igongona rĩetĩkĩrĩka kĩgongona-inĩ, mũraika confirm igongona, nĩ maũndũ manene mũno andũ maamũkagĩra moko-inĩ mao, no andũ matitaũkagwo. Nĩ mũraika warekererio amũkĩra igongona, oya mabataro maku na makinyia kũrĩa magĩrĩire. Zekaria igongona rĩake rĩetĩkĩrĩka rĩa gũcinĩra Jehova ũbumba, kiugo kĩa Ngai kiugaga erwo nĩ ekũgĩa mwana, acokirie meciria kũrĩ mũtumia wake wetagwo Elisabethi.
na mutumia wake wetagwo Elizabeth ari thata ni ahingitwo nda akiambiriria kuona miaka yake akiambiriria kuona kuhingwo nda gwake agithangania ekigongona-ini kia Ngai ungithangania wi kigongona-ini kia Ngai muraika ni guthenga thengaga no ngwataniro yaku ingikorwo injega na inomu ya Ngai muraika ndaguthaithaga ni gukwariria kwaragiria na agakuonia direction mwathani arogocwo na rikoragwo riri ikuma ria matu-ini ni tondu ya ngwataniro yaku na Ngai to matu-ini tutithaithagwo muraika uria wathire hari mundu gwitwo Zekaria etagwo Jibiraeli muraika Jibiraeli afocirwo kurugama kando akimwira nie Jibiraeli uri urugamaga hari Ngai uhoro uyu ndirakuhe ti matuhuhu ndakwira ni uguciara mwana tondu ni iguru rirekereirie tondu igongona ni ria mukiritwo igongona ria kuringia mukirika igongona riothe wanaruta na ria nahurwo thairi kigongona-ini ringia mukirwo Ngai ni agwathagira muraika wa gutongoria maundu-ini maingi maundu-ini maku nyendo-ini ciaku no tumagirwo araika mari hinya uguo araika mari hinya marekagiririo thutha wa igongona kugacira thutha wa igongona gwitikirika thutha wa igongona kuiguo na igongona riiguagwo niki ni tondu wa ngwataniro yaku na Ngai taririkana mundu gwitwo Daudi ari thiini wa kihuhiro-ini kia ngano kia muthuri wetagwo Arauna Mujebuzi riria igongona riake rietikirikire nari wa kuninwo nari wa kuragwo bururi wari wa kuninwa nake wari wa kuninwa thuri wari wa kuninwa tumia Daudi agitaukwo na akiuga ndi hairu na akiuga eririria kugwa moko-ini ma Ngai tondu moko-ini ma andu athi maiyurite maundu maingi Ngai akiamukira igongona ria mundu gwitwo Daudi na mukira igongona ria mundu gwitwo Daudi kiugo kia Ngai kiugaga ruhiu ni rwacomoretwo njora thutha wa igongona gwitikirika iguru rikirugamia muraika iguru ni riri hinya wa kurugamia muraika no we nduri hinya wa kurugamia muraika hinya uria tukoragwo naguo ithui ni wa guthaitha Jesu Kristo ni wa guthaitha Roho Mutheru akorwo ari hamwe na ithui no tutingihota kurugamia gwathana kuria twiragwo ni tugwatha araika ni tukumenya ni kwa muthemba uriku mwathani arogocwo Ngai witu ni mwihokeku muno muraika akirwo rugamira hau ruhiu ruria rutitwo njara akirwo ndukanine thi na ndukae kwihia thi ringi tondu igongona ria mundu gwitwo Daudi ngoro ya Ngai githiro na hena ndugu na hena ngwataniro njega igongona riri ni ritikirikite na tondu ni ritikiriku uguo ndukwihia thi hindi ingi muraika akirugamio ni iguru Bwana asifiwe sana ti kana ni twanyita hau uguo tukiingira gatagati-ini ga kumenya araika aria mari hinya uria matarie wanakorwo nao na ndutauku muraika wi hinya aingiraga nginya mwaki-ini na akautoria niwe waingirire mwaki-ini wa Shadraka na Meshaki na Abednego akiwagia hinya Bwana asifiwe sana na thiini wa mwaki-ini ucio Roho Mutheru wa Ngai ukirekereria image ya Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ni tondu niwe gaturume gwa thingu ahotanire uthingu wa mundu gwitwo Shadraka na Meshaki na Abednego maitho ma muragani nimo mahinguragwo maitho ma mugeri ngero nimo mahinguragwo Bwana asifiwe sana nikio kuona Nebukadnezaru niwe wahingũrirwo maitho tondu niwe wari muragani ihinda riu niwe wageraga andu a Ngai ihinda riu ngero ihinda riu akihingũrwo maitho akiuria atiri ikuria thiini ri ni ta muthamaki ngwathanite andu acio na kwanja ngwikite matharau muno ngamaikia na mafurana mao na ngamaikia na iremba ciao na kanjo ciao uguo gutiri kindu marutitwo maikitio na o uria matari na iratu ciao cia nyamuga ngwiciria cia reception kana makiria ma sadaki Bwana asifiwe sana mwathani arotuiguirira tha maitho ma muragani makahingũrwo ni mahiuhaga kuona muraika nigetha ataukwo Ngai e wira-ini nigetha ataukwo Ngai ni ari hinya na Ngai ni ari uhoti na ni kumenyekaga we akoragwo akihuthika ni mbutu ya mucukani na ni araika mucukani makoragwo marigicĩirie muragani
uguo muragani no nginya hingurwo maitho amenye iguru niriukire kurubirira uthingu wao nimokire kurubirira uthingu wario mwathani arogocwo ngai uyu ni ngai na ngai uyu ni mwihokeku muno tondu ni arekire Shadraka na Meshaki na Abednego mahonoke na ni arekire mundu gwitwo Nebukadnezari one githe ndikirie andu atatu ndaruthiriria ri roho wa ngai ukimuyura akiona Kristo wa ngai Bwana asifiwe sana amutaukirwa atia tondu ni iguru riaguririe bare no rarwa ndungihota kwi bara mutangihota kurwa kuri undu ungirekererio no re mono naguo tarora muthamaki Dario na nituthomete uhoro wa mundu gwitwo Danieli athuri aria 120 riria maciriire mundu gwitwo Danieli turarora uhoro wa laika riria maciriire mundu gwitwo Danieli makiruthiriria makiona Danieli ndangĩnyitikana maundu-ini mao no makiaria na makiuga thiini wa Danieli 6 twenda kunyitukia Danieli wega ri no tumunyitukiirie uhoro-ini wa ngai iyo yao wa ngai iyo yake ngai ucio wake na mari athuri mari na mitugo miuru tondu mathia guthikiriria nginya Danieli akihoya tondu matwaragira muthamaki Dario riboti mundu uyu gwitwo Danieli tumuiguirie akihoya ndirica-ini ya nyumba yake aikara nyumba ya iguru na wega andu ngai guikaraga nyumba ya iguru tondu ya thi heho ndugetikiragire guikara ground floor nikuo mbia igeraga nikuo nyoka igeraga andu ngai mendaga nyumba ya iguru mwathani arogocwo na ni ciama ni ikoragwo kuo nyumba-ini ya iguru ona ungirora mundu gwitwo Petro ahoire Tabithako nyumba ya iguru Bwana asifiwe sana kanyumba ka iguru ni kega uguo na ti hindi nyumba cia ngorofa ciambiriria gwako na ndinakiuga aria makiri ground floor magithame no ni wega gukihonoka biu nginya meikarire-ini ngai itu ni mwihokeku muno mathikagiriria ndirica-ini yake magatwarira muthamaki Dario riboti riria kinyitukirio ri ni tondu wa utugi wa ngai ri na ni tondu wa gutegerwo mitego uhoro-ini wa ngai ni etikitie ri muthamaki Dario mwirire atia Danieli ngai ucio ri utungatagira ri githe tutithomete nawe amwirire mieri iriku tondu mari ndugu na mundu gwitwo Danieli muthenya uyu ngiri Bwana asifiwe sana gwake tondu ndaraire toro muthamaki Dario ri muthamaki Dario arokire oirima-ini ria miruthi Danieli igiri atia ni arandumeire muraika wake nake muraika uyu arahinga miruthi tonu Bwana asifiwe sana aya riu ni araika aria mari hinya na matumagwo marue bara cia mundu wa ngai na ni hari thiri iria ngai witu aheaga mundu wake Bwana asifiwe sana na ni kuri science iria ngai witu aheaga mundu wake ukienda kumenya kana muraika uria we muraika uria uri uhoti ni akinyire kuruta wira iguru riaku nie tariu ndiri uria ngai ahuthagira ngamenya uyu ni muraika uyu ni roho mutheru na ndungihota kugiririria na hindi ndungihutika ukoragwo hana mwaki tau hindi muraika okaga gukiria miruthi tonua ai hau na hatire mundu ngiakuhiriirie gutire mundu menyaga ni atia gwekika tondu ni araika me mituki araika me ihenya araika me hinya na ngai arogwathira araika aya magutharage hindi ya ruini magutharage hindi ya gwatini na matwaranage hamwe nawe Bwana asifiwe sana uguo araika ni matumagwo na ni waigua ni araika ariko ni aria me hinya ndiye kana nginya hau ni wagia na idea kana ni wohiga uhoro-ini wa araika ndugacoke kuhenio ati ni gwitagio raini ya Jehova muraika Q muraika Ero muraika N muraika T muraika W riu ni itheru na wira wa ngai noguo tiguo ngai witu ahana noguo tiguo ngai witu atarie ucio iyo ni doctrines ya mundu ucio ni roho wa mundu na niguo roho uyu wendaga kunyuithia andu
na niguo urohete kanitha muno tutathomete ukonaga kanitha kwanyu na gugikwo deliverance mundu atagwite ucio ti muohore na hujia anene ukonaga koja ura utungana muhujia mutugwa gika deliverance no nginya gutinde kaniugo tigirere na wagwa ona hari ungi kuhinga badi rure mono koja ura kuro wi wasima kaigiro hau tigiro na wagwa. Bwana asifiwe sana. Ngai arotuteithia. Bartimaeus ndetugutanirie. Daimono nicio cietugutanagia. Mundu gwitwo muthuri uria wathire kuhingurwo maitho ni Jesu Kristo akirwo akihuthirirwo kiugo gitagwo Talitha Kumi. Naguo guo gitaurwo ni ta kuga hinguka. Ni tuguthoma uhoro ucio. Ni muraika uriku waharurukire wa maitho, ni muraika uriku waharurukire wa gutongoria mundu uria werirwo athia gethambe karia-ini ga Siloamu. Athia gethambe maitho na ni ndaka ya ringio. Bwana asifiwe sana. Tondu ni ciama ciekekaga. Ngai witu ni atuteithie na Ngai witu ni ari hinya. Gicoka ngiona muraika ungi wi hinya agiikuruka akiuma iguru ehumbite itu na mutwe-ini wake ni mukunga mbura hari naguo uthio wake watariĩ ta riũa na magũrũ make ta itugĩ cia mwaki. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ni tuthomete uhoro uyu thiini wa Ezekieli 1 yothe ni tuthomete na tugathoma thiini wa kamũra-inĩ ka 28 muno uhoro wa mukunga mbura. Githĩ tutithomete ari na rithe witu. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni ari tha. Bwana asifiwe sana. Uhoro uyu wa kindu gigwitwo mukunga mbura ikoragwo ari signs ya muthiro, no muthiro ucio ri ni warika. Ni signs cia muthiro, no muthiro ucio ri ni warikiririo, ni warikirira. Na Ngai atuhe ugi no menyo no tauku. Muhiano wa mukunga mbura ni wahuthirirwo hindi ya Nuhu. Ni ruri ni ndaro wa bara na ni ndarikia. Mukunga mbura uyu ri no ukuhuthika Ngai arikia kugira kanitha na nikio rona urerekerio moko-ini malaika aria mehinya. Bwana asifiwe sana. Araika aria mari uhoti, araika aria mari hinya, ni tondu ni hinya muingi wa Ngai, ni utorania munene wa Ngai. Andu aingi ni meciragia ta mikunga mbura yarikirie wira. No wehirie thi hindi ya Sodom na Gomora. Ni Ngai wokire we mwenyewe akigwatia mwaki na ufiriti. No warekereirie mbura. Githĩ tutithomete uhoro wa araika uria makoragwo magairwo wira. Githĩ to muraika wa mwena wa mai wa department ya mai riu ucio tungimwita muraika wa department iriku? Bwana asifiwe sana. Warekereirie mbura. Bwana asifiwe sana. Naguo mukunga mbura uririkane twathomire nawe thiini wa ibuku ria kuguririo aya Ezekieli tukirwo ni uri utheri uri urigicagiria ni uri utheri waguo no koragwo no utheri miena yothe. Take turore riri ari na rithe witu thiini wa Ezekiel 1 kwambiriria 28 o kamuraini kautu nigetha wambe unyite hanini uhoro wa mukunga mbura. Amen. Tabo usoke na thutha hani
uingire thiini wa kindu wa ibuku rigwitwo Ezekieli no menye ni ndakwirire Ezekieli ni munabii na ni munabii wina ugurio munene muno wa mahinda maria turi. Bwana asifiwe sana. Taingira thiini wa Ezekieli imwe kwambiriria haria kamraini ga 28 o kau tu nigetha nguririkanie na twathoma ni ukuririkana ni tuthomete tondu Ezekieli imwe ni tumithomete ni tumihutahutitie. Naguo utheri ucio wa murigiceirie miena yothe ri watarie o ta mukunga mbura uria wonagwo itu-ini hindi ya mbura. Uria wonagwo itu-ini hindi ya mbura. Mbura yarikia kura. Okorwo mbura ni kunuha kunuhaga ni hekiragwo ruri. Okorwo ni kimere kurehaga ni hekiraga ruri na niho mukunga mbura wonekanaga. Naguo utheri ucio ukonagwo tari muhianire wa uria Jehova ari riri. Utheri uyu wonekaga utari uria Jehova hana tondu Jehova utheri wake ni riri. Na riri wa Jehova tutingiutoria tutingiritiria. Israeli mahinda maria Musa batire kirima iguru aharurukire ena riri wa Ngai wasinaga Israeli ona mamwe na gogo makaharuka na kungi. Angikorwo wa Musa na ni mundu wathe ni uracina nduri enaguo riri wa Jehova no tuwitorie no tuwutorie. Bwana asifiwe sana. Atena riria ndawonire ngiguithia thi ucio ni Ezekieli. Riria ndawonire ngiguithia thi ngiturumithia uthio thi ngigicoka ngiigua mugambo wa mundu ukwaria. Ungikaigua handu Bwana asifiwe sana. Thiini wa ibuku ria Ezekiel, thiini wa ibuku ria Sefania, thiini wa ibuku ria Danieli, thiini wa ibuku ria kuguririo na mabuku mangi ma nabii aya guka kurikiriria. Uigwe handu hero ngiigua mugambo wa mundu urugamagirira mugambo wa Jesu Kristo, urugamagirira mugambo wa muru wa Ngai tondu niwe warehirwo thi atarieta mundu. Riu uguo ngikaigua kiugo mundu thiini wa maandiko-ini maya maritu muno maya tutakoragwo na ihinda ria gutwiria kirira iguru riamo. Waigua Ezekieli akigua mugambo ta wa mundu. Bwana asifiwe sana. Na mugambo wa mundu ukwaria urugamagirira mugambo wa Jesu Kristo muthamaki wa thamaki. Bwana asifiwe sana. Utheri uyu gikiingiha muno no utheri urigiceirie utheri wa murigiceirie miena yothe watarie o ta mukunga mbura niguo maandiko maroiga. Tareke tucoke thutha hani thiini wa kamraini ga 27 Ezekieli 1 mraini wa 27 gicoka ngiona ta gutunihite tarangi wa uki wa ngoma. Bwana asifiwe sana. Uki wa ngoma tari kugia kugite na mwaki muhianire-ini ucio utarieta wa mundu na ugathereruka na miena yothe naguo wathererukite mwena wothe wa na iguru kuma o njohero-ini ya mundu ucio. Njohero-ini ya mundu ucio ningi ngikiona ta he mwaki wathererukaga mwena wake wothe wa muhuro kuma o njohero-ini na gukagia utheri umurigiceirie miena yothe. Mwathani arotuiguirira tha. Uki wa ngoma uringithanagio na rangi na uki ucio ni ukoragwo na rangi waguo utaraerereka wega. Rangi wa uki ni muthaka muno okorwo nduri wamenya ni ta ngurudi ti ta ngurudi ni kindu githaka. Bwana asifiwe sana. Uki ni uri rangi muthaka muno. Ugitungana na uki uria original ona utungane na maguo maya ma njuki maya
mathondekagĩrwo tiga rĩu maya marathondekwo nĩ Mũsai nĩarathondeka nginya magu artificial nake Mũsai nĩoka mũno ti mwaganu njũkĩ ikarĩithĩrio mũciĩ na igathondekerwo magu artificial Ngai no atũiguĩrĩire tha ũngĩthiĩ gĩthaka kũrĩ arĩa maigaga ũkĩ na njũkĩ magua original ma njũkĩ nĩ mathaka mũno no nĩ rangi ũtangĩhiũha gwĩciria ũhoro waguo ũngĩoya igua rĩu ũke wambĩrĩria gũtata kuma igua-inĩ rĩu wĩrwo ũrore rangi ũcio wega nĩ kĩndũ gĩthaka mũno na kĩrĩa gĩtũmaga ũkĩ ũhũthĩrwo nĩ tondũ nĩ ũrĩ cama nĩ kĩndũ gĩthaka na nĩ kĩndũ kĩna cukari mũingĩ nĩ kĩndũ kĩna mũrĩo mũingĩ nĩ kĩndũ kĩna cama mũingĩ Bwana asifiwe sana ndiĩkane twanyitanĩra na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ rĩu njũkĩ ti ũrĩa ciarĩithagĩrio mũtitũ irĩithagĩrio hau hanyu nja ndiĩ ũrĩa gũgĩthiaga rĩu irĩmagwo cia ngirĩndi mũndũ ndarĩ ũndũ atareka gũthũkia indo iria original cia Ngai na nĩ thĩ yothe rĩu no Kenya gũtigarĩte no nĩ kwega Ngai arotũteithia mũno Bwana asifiwe sana ũguo gatagatĩ-inĩ ka mũkũngambura nĩ mbara yarĩka nĩ mbara yathira kwambĩrĩria mbara ndũngĩambĩrĩria na mũkũngambura no kũrĩkĩrĩria kwa mbara kũrĩkagĩrĩrio na mũkũngambura ũthamaki-inĩ wa Ngai Bwana asifiwe sana na nĩ ũrĩ marangi maingĩ mũno na ũrĩa twathomithagio thukuru twĩragwo hena indigo hena purple hena yellow hena red marangi marĩa tũĩ nĩ mũgwanja no ngũrika hĩndĩ Ngai ya ministry iria kĩnjĩra ti ũguo twĩciragia na ngwĩcirio nawe ũngĩikara wĩcirie na njĩra nditũ nĩ ũkuona anga ti ũguo ti itherũ twĩciragia Bwana asifiwe sana na ngwĩciria nĩ tũthiĩte wega ngwĩciria nĩ wataũkwo atĩ naguo ũtheri ũcio wamũrigicĩirie mĩena yothe rĩ watariĩ o ta mũkũngambura ũrĩa wonagwo itu-inĩ hĩndĩ ya mbura no wonagwo itu-inĩ hĩndĩ ya mbura yarĩkia kura na nĩ rũri rũrĩa Ngai ekĩrĩire mũndũ ũgwĩtwo Nuhu akiuga ndakanathe na maĩ Bwana asifiwe sana Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha tareke tũcoke harĩa thĩinĩ wa kũguũrĩrio itũ 10 nĩgetha tũthiĩ na mbere tareke tũthome thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kerĩ guoko arĩ na kabuku kanini kahingũre nake kũgũrũ gwake kwa ũrĩo agakinya iria rĩrĩa inene nakuo kũrĩa kwa ũmotho agakinya thĩ nakuo ũcio nĩ mũraika ũrĩkũ ũrĩa ũrĩ hinya Bwana asifiwe sana nĩ mũraika ũrĩa ũrĩ hinya nĩ mũraika ũrĩa ũrĩ hinya nĩ mũraika ũrĩa ũrĩ ũhoti ta wĩciria atĩrĩrĩ twambe tũcoke thutha hanini nĩ ũndũ ũrĩkũ wanekĩrwo nĩ Ngai ũkona ti ũndũ wa kawaida nĩ ũndũ ũrĩkũ wanekĩrwo nĩ Ngai ũkona haiya na handũ hau nĩ Ngai Bwana asifiwe sana niĩ nĩ ngũririkana gwitũ Gathanjĩ hĩndĩ kwagĩire na mũcako na kwagĩa na mũcako niĩ ndathitangĩtwo nĩ cibũ wa kũu tondũ nĩ endaga kũgũra mũgũnda witũ Ngeretha na arĩ o muoyo aikaraga o hau na nĩ athikagĩrĩria cibũ githĩ tiguo wendaga gwĩka gũkĩgĩa na mũcako warĩ mũnene mũno no ngĩra Ngai ahonokie moko-inĩ ma andũ aya tondũ nĩ hambĩte kũgĩa na kaũndũ na ngatwarwo gĩthũngũri kũu ũguo nĩ ndwarangĩtwo kũu ũguo nĩ ndwarangagwo
no ukoraga nĩ ndoimĩra wa tarĩu kũrĩ o hĩndĩ ndĩrahĩtũkĩire hau mũrango-inĩ gwa cibũ no ndĩroimĩra mwena ũyũ ũngĩ kũmageithia tu. Bwana asifiwe sana. Nimendaga kũgeithio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gũkĩgĩa na mũcako warĩ mũnene mũno, no Sifua ũrehithĩtie nĩgetha njethwo. Kamũkawa-inĩ karĩa ndaingĩrire ndakorirwo nĩ mwanake wahurũkire na ahurũkie ũhoro, akĩnjĩra nĩwona harĩa kabucĩrĩ-inĩ karĩa ũthiaga kũnyua thubu nĩho wetereirwo nĩ borithi, nĩwona harĩa ũthiaga kũnyua gacai nĩho wetereirwo, tondũ nĩũĩ nĩ ũingĩraga harĩa na ũkaingĩra harĩa. Ndirĩ hamwe haho ndaingĩrire, ngĩinũka mũciĩ ngĩmenyaga nĩ ndĩrethwo, na ndirethwo nĩ tondũ wa waganu, ndĩrethwo nĩ tondũ nĩ njathire Cibũ, na hĩndĩ ĩyo arĩ thirikari-inĩ ya kũigio taragia na kũigio teragwo, no rĩu nĩ kũigio taragia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na kũrĩ ira marĩ kũingĩ mũno hĩndĩ ĩyo. Nĩ ndirikanaga ndaingĩrire nyũmba yakwa, gwakoragwo gwĩ gũtheru mũno, ngĩgwatia tawa. Nĩ ndarĩ na tawa ũrĩa mũnene wa ngirathi, nĩ mũigua tawa ũcio mũnene wa ngirathi, ndiũĩ kana kwanyu nĩ kwarĩ, niĩ nĩ ndarĩ naguo ndĩ mwanake. Warĩ mũihũru maguta wega, ngĩũgwatia ngĩũiga bedroom, tondũ nĩ ndamenyaga no megũka mũciĩ itanyihĩire gĩthaa gĩa thaa 5, na baba ndanjũragĩria, nding'ũri ndanjũragĩria, tondũ aigua ndekwendia mũgũnda akarwara nda. Bwana asifiwe sana. Ndaũgwatia ndiahingire na cabi na ndiahingire na roko, ngiuma ngĩthiĩ kwa mũrata wakwa o hau itũũra. Igĩkinya thaa 9 tawa warara ũgĩakana, nĩ mokire makiuga sasa ni wakati wa kukamata mwizi huyu, anasumbua chief, anakataa chief anunue saba, kwani pesa ni yake, si saba ni ya baba yake, na matiagũrire na matikagũra nginya Jesu akagĩra kanitha, na family yake Ngai aromĩiguĩrĩra tha. Amen. Matũnganire na mwanake ũmwe wa baba mũkũrũ, agĩtwara iria rĩendagio tuku, ndiũĩ nĩkĩ iria nganĩrĩre ihoro warĩo. Bwana asifiwe sana. Makĩmũnyita tondũ nĩ mamenyire ũyũ mũndũ angĩkorwo nĩ arahotire kũũra borithi, ũyũ mũndũ angĩkorwo nĩ arahotire kũrũga ngerwa ciothe tũmũigĩire, nĩ mũndũ ũyũ no atũhũrĩre gũkũ ũtukũ. Nĩ metigagĩra, makĩnyita mwanake wa baba ũmwe mũkũrũ, na arĩ o kuo niwe wokire kũnjĩta. No nĩ ũrona gĩthirĩ kũu, inyuĩ mũrona gĩthirĩ kagege arare kũu na nĩ arethwo. Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩrĩa mwanake ũcio okire niwe wanjĩtire, borithi rĩu ciĩ hau magĩthiĩ kũhingũra mũrango ũguo, ndiatinda matinda magĩtua, nĩ ndatigĩte ndahingũra mũrango ũkĩhingũka. Magĩcoka na thutha makiuga ũyũ nĩ ekũmenyaga nĩ tũroka. Rĩu nĩ mwanake ũcio my cousin wanjĩraga, tondũ ndikĩrĩ kuo. Maingĩra manjethaga nginya rungu rwa metha, no matianyonire, tondũ nderĩte Ngai ahonokie. Amen. Nĩ kũrĩ mbara nyingĩ ũrũgagio nĩ Ngai ũtegũtaũkwo nĩ araika marĩ hinya ũtũmĩirwo. Ũkonaga tarĩ ũũgĩ waku, ũkonaga tarĩ ũmenyo waku, ũkonaga tarĩ kũmenya kwĩhitha kana kũmenya gũteng'era. Bwana asifiwe sana. Makĩnjaga hau nĩho moigĩire tũtikũmwetha rĩngĩ na tũtikamwetha angĩkorwo nĩ twamũhĩtia haha, na matieciria atĩrĩrĩ gũcera kwa arata akwa, matiagĩcerire. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mbara Ngai witũ atũrũagĩrĩra, tũkona tarĩ ũũgĩ witũ, tũkona tarĩ ũmenyo witũ, na tũkona tarĩ hinya witũ. Nĩguo ũcio nĩ ũira wa ma, ti ũira wa gwetherera. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ kũrĩ ũndũ wanahĩtũkĩrio thĩinĩ waguo nĩgetha wĩkĩrwo rũũri rwa kũmenya Ngai nĩ akũrũagĩrĩra, Ngai nĩ akũhotanagĩra, Ngai nĩ akũririkanaga.
nĩ kũrĩ ũndũ nawe wanagerera thĩinĩ waguo ugakorwo ukimenya ũndũ ũyũ ti ũndũ wa kawaida, ũyũ nĩ Ngai mũtheri warũ wa mbara ĩno, ũyũ nĩ Ngai mũtheri wahotana ũndũ ũyũ. Mũthenya ũyũ ũngĩ nĩguo Sifu erehirie agĩkĩra baba rĩu rĩ mbara ya mũrũguo nĩ yarema tondũ nginya Ngai nĩaingĩrĩire ũndũ ũyũ. Gũtingĩtuĩka twatigana na mũndũ kande twoka kũmũrora gũkũ atigatũgwatĩria tawa na tũtiũĩ harĩa arĩ, na nyũmba ĩno ndĩkĩrĩ ciringi atĩ nĩekwĩhitha. O Sifu ũcio akĩra my father, ũyũ nĩ Ngai ũramũgitĩra na ndũngĩteng'erania na Ngai. Mwathani arogocwo, na niĩ nĩ ndaigania. Mũgũnda waku ndikwenda, tũbeca tũrĩa ndĩrakũnengerete twa deposit ũnjokerie. Kwa mũtino my father nĩ agĩkuire atacoketie tũbeca tũu, na Sifu agĩũka na karamu na karatathi agĩkiuga nĩ kũrarĩ na thirĩ. Ngĩmũtwara kaburi-inĩ ngĩmwĩra ũrĩa ũrarĩ na thirĩ waku nĩ ũyũ, ithuĩ tũtigithie. Ona tigana my brothers makiugire akĩrĩhwo ture, niĩ ndiarĩ kũu na tigũtunyana nĩ wega wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mbara wanarũĩrĩrwo kuma ũnyinyi-inĩ waku ũkona nĩ Ngai. We nĩ njũĩ wanarogwo ũkaga kũrogeka, wanenda kũragwo ũkaroga gĩkuũ na ũkamenya na mami mũnyinyi ndanyendete nĩ angĩanjũraga. Nĩ Ngai ũkũrũagĩrĩra, no tũmagĩrwo araika arĩa marĩ hinya, no tũmagĩrwo araika arĩa marĩ ũhoti. Ti hĩndĩ mambĩrĩria wĩra, matirambĩrĩria rĩu tũrathoma ũhoro wao. Ũngĩcokia meciria na thutha ũnyinyi-inĩ waku nĩ ũgũkora kũndũ kũingĩ warũgire, kũndũ kũingĩ wahĩtũkire, no ũgakoragwo wahũthagĩrĩrwo araika arĩa marĩ hinya na araika arĩa marĩ ũhoti nĩ tondũ wa ihinda ta rĩrĩ, no ndũngĩtaũkwo. Hĩndĩ ĩyo wonaga nĩ ũjanja waku. Bwana asifiwe sana. Gũkena na kũrathimwo nĩ Shadraka na Meshaki na Abedinego tondũ nĩmamenyaga mbara ciao irarũo nĩ Ngai. Danieli nĩamenyaga mbara yake ĩrarũo nĩ Ngai. Jeremia nĩamenyaga ona ararohereirio ndungu-inĩ mbara yake ĩrarũo nĩ Ngai. Nĩ njũĩ gwĩ kũndũ wanahĩtũka we ũngĩruta ũira andũ mamake. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ wanatũmĩrĩrwo araika marĩ hinya. Hĩndĩ ĩyo tondũ akiumbũrĩte na ndwakiugĩte Jesũ nĩ Mwathani rĩ, Ngai aroraga mwĩto ũrĩa wĩ thĩinĩ waku. Ũciarĩtwo gatagatĩ-inĩ ka andũ aingĩ, akũrũ, angĩ atungu, angĩ araihu, angĩ aceke na nĩ wakũrũ, no nĩwe waragia makaigua. Nĩ mũraika ũrĩa ũrĩ hinya, tondũ Ngai agitagĩra kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai agitagĩra mwĩto wake tondũ Ngai nĩ arĩ ruo na maguta make, na igũrũ rĩtiriĩraga maguta magimara, igũrũ rĩriĩraga maguta ona matagimarĩte. Hau ũnyite wega. Igũrũ rĩrũagĩrĩra maguta ona matarĩ marekũrana. Ta wĩcirie mũndũ ta Daudi akĩrũĩrĩrwo nĩ Ngai gĩthaka gatagatĩ-inĩ ka nduba, gatagatĩ-inĩ ga ciana cia mĩrũthi, Ngai akamũrũĩrĩra. Angĩkorwo Ngai nĩ amũhotanĩire kwĩ mũrũthi, angĩkorwo Ngai nĩ amũhotanĩire kwĩ nduba, Bwana asifiwe sana, na nĩ agiragĩrĩria mahiũ maithe matikehio nĩ nyamũ, nĩguo maandĩko moigaga, Ngai nĩgetha areke mũndũ ũgwĩtwo Daudi amenyeke, amũrehire maitho-inĩ ma mũndũ. Ũgacĩru na mwĩto waku wagacĩra ũringithanagio na andũ. Nĩkĩ aringithanĩrio na mũndũ ũgwĩtwo Goliathũ akĩrĩkia wĩra wa nyamũ, na akiuga nĩ ekũrũĩrĩra Ngai wake. Areheirwo nyamũ yetagwo Goliathũ yanyũrũririe Ngai. Rĩu hau nĩho ũgima wambagĩrĩria. Nĩ kũrĩ nyamũ ndĩani wanahotanĩrwo thĩinĩ wacio cia bamĩrĩ,
nĩ kũrĩ nyamũ ndĩani wanahotanĩrwo thĩinĩ wacio thĩinĩ wa itũũra. Na nĩgetha kũmenyeke wĩna maguta ma Ngai, nĩgetha kũmenyeke wĩna mwĩto wa Ngai, ũrehagĩrwo Goliathũ. Rĩu andũ makamenya ũcio ndangĩtoria rĩu. Goliathũ agakua na nyama ciake ikarĩo nĩ nderi cia rĩera-inĩ. Ũguo nĩguo Ngai arũagĩrĩra andũ ake na maguta make, na Ngai akarũĩrĩra mũndũ wake amũtũmĩire araika arĩa marĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Githĩ ndĩrona gũcokanĩria kwa mũndũ ũgwĩtwo Gideoni na mũraika wa Ngai ũkũnjĩta njamba nĩkĩ? Kota oĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Manase nĩ ithuĩ andũ arĩa athĩni mũno. Githĩ ndĩrona mũndũ nĩ Mũisiraeli kũna Manase arĩ ũ? Tarora Gideoni ũmenye nĩ wa rũciaro rũrĩkũ na oimĩte ha? Na Manase arathimĩtwo nũ? Efiraimu arathimĩtwo nũ? Githĩ rũrũ ti rũciaro rwa Jusufu rwarathimĩtwo rũhĩngĩcanĩtio moko? Githĩ tiho Gideoni oima? Mwathani arogocwo mũno. Na Jusufu akĩhingũria ritho akĩona baba nake nĩ wega rĩngĩ kũhingũragia maitho andũ a Ngai. Deliverance ingĩ igĩkwo wahota gũikĩrio daimono. Bwana asifiwe sana. Akĩmwĩra baba we nĩ ũhĩngĩcithanĩrie moko, ũyũ nĩ Efiraimu, ũyũ nĩ Manase, agĩtua kũmeka ũguo we na nĩ me mahoya-inĩ me kĩrathimo-inĩ. Nĩ ndĩramenya ũrĩa ndĩreka, tigana nani nĩ ũkarathima. Haiya na andũ mauma mahoya-inĩ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũhotanĩra. Ona nĩ njũĩ wanahingũria maitho kũndũ kũmwe, onawe nĩ njũĩ wanarũthĩrĩria nĩgetha wone ũrĩa gũgĩthiaga na mbere. Na deliverance ĩgĩthiĩ na mbere ndũbatiĩ kũhinga maitho. Mahota gũka gũcuria nyoka ngingo-inĩ yaku. Guoko arĩ na kabuku kanini kahingũre na magũrũ make matariĩ ta itugĩ cia mwaki. Bwana asifiwe sana. Nake kũgũrũ gwake kwa ũrĩo agakinya iria rĩrĩa inene. Nĩ tũthomete ũhoro wa iria rĩrĩ inene o thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa kũguũrĩrio. Ũhoro wa iria rĩrĩ inene nakuo, iria rĩrĩ inene nakuo kũrĩa kwa ũmotho agĩkinya thĩ nakuo. Akĩgĩtũka na mũgambo mũnene ta mũrũthi ũkĩruma, nake agĩtũka ngwa iria mũgwanja ikĩaria na mĩgambo yacio. Ndiĩ kana nĩ ũrĩ wakorwo handũ he ngwa gũkiura, na ndiĩ kana kwanyu nĩ mwakorereirie atĩrĩrĩ atĩ ngwa ĩkĩgamba gũkiura rĩ ũkĩrwo we ndũgekĩre burana ndune tondũ nĩ ũkũhurio nĩ rũheni na ngwa. Ndiĩ kana nĩ mwakorereirie ũguo. Arabu rĩ ndũkeũe mũtĩ-inĩ nĩ hakoragwo na kĩgurumũki, na kĩu nĩkĩo gĩethagwo nĩ ngwa. Na ya gũkora hau no gũgũtinania merĩ. Na andũ managerwo ngero nĩ heni, andũ managerwo ngero nĩ marurume, andũ ona kwĩraga magateng'era. Ndiĩ kana we nĩ ũkorereire hĩndĩ ĩyo ũgathiĩ ũkaruta nginya tũkuo tũrĩa wĩna tuo tũtune ndũkae kũhurio nĩ ngwa. Nĩ Ngai twetigĩrĩte kana nĩ mĩrurume? Nĩ ngũria Reverend Rachel nĩkĩ andũ metigĩraga. Bwana asifiwe sana. Ndiĩ kana nĩ ũkorete hĩndĩ ĩyo, ndiĩ kana nĩ wanahĩtũkĩra ũndũ-inĩ ũcio kana wanaigua hihi maũndũ ta macio ũkerwo atĩ ona kengere rĩ, no gakengere nĩ karĩkũ? Nĩ karĩa gatune na thĩ gaikaraga marigũ-inĩ. Na tũkengere tũu rĩ, no na ciũra iria ciarekereirio kũrĩ Firaũni nĩ kengere icio ciarekereirio. Bwana asifiwe sana. Atĩ ũkerwo na ndũkeũe irigũ-inĩ tondũ kũu nĩkuo kengere cikaraga na nĩ ndune na thĩ. Rũheni ruoka rĩ
rusinaga irigu riu riothe na wakorwo wi hau ni twakoragwo na maundu macio ni ngorete hako na ni wakoraga ringi na miti ya kohoka ni undu wa mbura na ruhuho ugatuika ni igurumuki ugatuika ni kengere ni maundu ta macio guo ni twakorereire maundu macio. Bwana asifiwe sana. Na ni maundu matuguoyohagia muno ona kuri o maundu mangi weragwo tariu ni weragwo kindu ta mbirira gitiorotagwo mbirira ati ndiorotagwo ati watu kurota mbirira kuonia mundu iria ni mbirira ya nko kamose umiorote na ngudi na kundu kungi twathia tuinyamirire mbirira ndigatuone umuthi wigeragwo iguru na igakwo nyumba na andu magakoma kwitu maundu tuguo twakoragwo kuo ona weragwo waranga mbirira ni ukugia ciutu ni ukugia mangu ni kwari tu maundu ta tuguo ni ndatukorereire ndi wa tene na Ngai witu akiri mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Na ni wakoraga ni kweragwo ati mukunga mbura ungiwona uhana ndamathia no ngithii ruini ruria turumite ati ni ugukumeria to maundu tuthii kana kwanyu ni mwatukorereire kana muri 844 no ithi turi akuru twina Muguti na John Kahige turi a Kale Francis ithi turi a Kale Francis tutire akiria 844 riu andu ni makona maguoya maciguoya ucio na nikio gigutuma maundu maingi ni matumaga muno andu metigire guthoma ibuku ria kuguuririo ona kanitha-ini tene ibuku ria kuguoyohia na dini ni yohirie andu muno na ibuku riri ria kuguuririo kwaja andu ati mathomagirwo ati haria ha marakara ma Ngai mambakuri icio mugwanja andu makainamirira ukona bakuri iyo andu ni managuoyohio na andu ni managererio ruo-ini. Bwana asifiwe sana. No ni kwaga kumenya na mamandiko makoiga riria tutoi tutioragio no riu ni tumenyete ni gwathwo tugwathwo na riu andu ni mathite magitaukagwo ni Ngai andu ni mathite magitaukagwo ni kiugo andu ni mathite magitaukagwo ni Roho Mutheru wa Ngai na andu ni mathite makimenyaga na andu magatuika a gukurwo. Bwana asifiwe sana. Na nikio kuona macakaya moimaga itura riri mugathie mirimo iri macakaya matene mathiagwo na tufuti nginya ni athuri akuru ti ona tani hau anga ni ngorereire muno tondu ni nguririkana twina muthuri murata wakwa witagwo ithe wa John ni twathia kundu kuraihu muno kuhungia na twathia maguru na ni wakoraga ni rathi kilomita ta 10 kilomita 20 ugakinya rucini gugikia uraire macakaya kundu kuraihu muno Ngai witu ni athiite agituhigagia na agatuma tumenye kiugo kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Na agatuma tutaukwo ni mugamba wa Ngai. Wathoma tariu haha kuguririo 10 kanitha ukerwo we tatiga gututhomera ibuku riu tutikarare tukirota na nikio andu a kanitha wa thabatu moragirwo tondu ni mahotaga kuingira thiini wa kuguririo muno. Bwana asifiwe sana. Ni mahotaga kuingira ora tigane ni kuri ucio hocia muthemba ni mahotaga kuthoma kwaja mathomaga na bana ukonio muruthi wina hia mugwanja ugetigira ugathie ningi uinamirire. Bwana asifiwe sana.
nä ndonirie Reverend Lecho handå ha må tungatä ri watåraga tå makagia harä a matå gå ta ithuä tondå ithuä gwitå kanitha twakä amå rwo kå rä a tå kä rereirwo nä twekä ragwo kora ya black na white kå ringana na ngathä yaku rä u wakoraga må hunjia å cio akä hunjia akanä rä ra nä akuona å kiuma kanitha onawe å kona atarä må honoku na wahunjia aya mahana magogo nä makahea rä u å karuta kara ihenya tondå nä mohana kä gogo tondå nä shati ya black na kara ya white tukaguoyohio kå rä kå ndå twanaguoyohio no Ngai witå anatå rå rä rä ra Ngai kå ndå kå ingä nä atå tå mä ire araika marä hinya na agatå tå mä ra araika marä å hoti no tå titagå kwo tuonaga kaingä nä å menyo witå nä å gä witå kwä hä ndä ndini ciarwaga må no na makanitha ma kä roho Bwana asifiwe sana atwä raga mathia magä kå gaga ta nderi å kamaka na tondå ndå hä gä rä ire kiugo-inä rä na warora kwana nä mohana aithä rä na kä gogo nä kä a mbura na hoiti haha na nä ahunjia mä cara nawe nä arahothithia gwake no ana hau matå gå ta we tuonetio rå kå ngå å gä goka gå taå kwo na kå menya å gakoragwo na nä å gereire ruo-inä nä hinya wa Ngai å tå mä te tå korwo twä haha tå rä o må thä Bwana asifiwe sana ndå kå menya na kwä hä ndä ahunjia kä roho gå ti kiugo kä a Ngai marutanaga o mahätia makanitha-inä rä u å må thä å tå kä rutwo nä tå ramenya na nä tå rataå kwo tå kaguoyohio Ngai aratå iguä rä ra tha tani nä ndikana kwä macakaya mamwe magä ire itå ra rä a kä iria na må thuri å cio arä wa kanitha wa AIPC gå tuä ka nä niä ngå gä thiä gå kä hunjia ahunjia kanitha o å mwe magä å ka na tio mena kanitha tå kä inå ka rä manjikarithirie thä thaa 9 cia å tukå kä må ndå kä arä kä å ru kä hau haitå gä ngå tha ikobi gä kä njä ra nä å kå honoka na nä niä nyuma pasta kå rä a ngå hunjia gä tarä monoku nakä o nä gä akuire nä kä eheririo nä Ngai na rä tondå nä å tukå rä we ndathire rä a kamå tä na kwa må nyaka wa Ngai akä ndeithia gå gä kä a ona ngå thä te rå hä nä å horo wä kainä ngä må kora kwao må thenya å yå ngä rå cinä na mahiga nä mbara yakwa ndä athiraga ngä må ijä ra mahiga merä mwena å yå na mwena å yå baba wakä å ria nä kä baba nä andå arä a maragia na arua ngä mwä ra arahå rire rå hä ira å tukå areciragia gå tigå kä a ndamå kora rä u kä roko mbara ya ira å tukå nä yo warehe måhunjia kä mwena no ndä gå thira tondå tå u ndiä kana nä å tå korete Ngai witå no mwä hokeku kwä hä ndä kiugo kä Ngai kä rwagä rä rwo nginya na mahiga tau kå u niä ndathire gå kä rå ä rä ra na mahiga matatå na ngä tigä ra nä ndamå gå tha wega ihiga rä ega rå hä rå rä a rangå thire ira å tukå tondå marä erä kä ici må ndå nä ikå hå no må thiä må tungatä ri å cio arä ho na nä akoragwo na å ira å cio ona makaga ndigathiä gwake ngä mawe tondå nahutia rä rä agä å ka gwaku gwä ka atä tå bara tå twakoragwo gå kuo tå bara tå ingä Bwana asifiwe sana Ngai anatå tå mä ra araika marä å hoti Ngai anatå tå mä ra araika marä hinya na araika ehokeku Ngai witå nä mwä hokeku Bwana asifiwe sana tareke twä cirie å horo wa kabuku gaka tondå ibuku nä kwandä kwo rä andä kagwo rä na nä rä koragwo na ndeto thä iniä rä ta rä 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 na kä rä a kä haha thä iniä ona tiga rä rä ibuku rä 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 humbä rä two å guo rä na kä rä a rä rä na kä o thä iniä Bwana asifiwe sana
niĩ ndiacogothaga no igua hũrire tũkiuma macakaya rĩu nĩ gũcogothana nĩ gũthiĩ kũrĩkĩrĩria mbara ta Jehova no ũkĩmenye kanitha ũrĩa ndakĩrereirwo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha tareke twambe tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kana ũkĩambĩrĩria ya mwĩrĩ wambaga kũrũaya ũkĩambĩrĩria ya roho wambaga kũrũaya ya mwĩrĩ ũgathiĩ ũkĩgĩaga na experience githĩ no Daudi ambĩrĩirie ya kũrũa na mĩrũthi agĩthiĩ akĩrũa na nduba agĩthiĩ ũguo akĩrigĩrĩria na Goliath akĩgimara rĩu akĩambia kũgiana na ũthamaki na hĩndĩ ĩyo ngwa icio mũgwanja ciaria ngiuga nyandĩke ngĩigua mũgambo woima igũrũ woiga mohoro macio mario nĩ ngwa icio mũgwanja mathingĩrĩrie ũtige kũmandĩka. Bwana asifiwe sana. Nake mũraika ũcio ndonire arũngiĩ akinyĩte iria na agakinya thĩ akĩoya guoko kwa ũrĩo akĩroria igũrũ akĩhĩta na ũrĩa ũtũraga muoyo tene ona tene ũrĩa wombire igũrũ ona indo iria ikuo na akĩũmba thĩ ona indo iria ikuo ona iria rĩrĩa inene narĩo na indo iria ikuo akiuga atĩ gũtigacoka gũtigara hingo ĩndĩ matukũ-inĩ marĩa ma mũgambo wa mũraika ũrĩa wa mũgwanja rĩrĩa arĩtua kũgambia coro nĩrĩo maũndũ ma Ngai marĩa mahitho makahingio kũringana na ũhoro ũrĩa mwega omĩrĩirie ndungata ciake arĩa anabii. Ndiĩ kana haha nĩ ũkũnyita tũtacokete na haha thĩinĩ wa kũguũrĩria inyanya. Bwana asifiwe sana. Mũraika wa mbere, wa gatatũ, wa kana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Wa gatano, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No tũthiĩte wega. Tũrenda twethe mũraika wa rĩrĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio kenda. Tetha mũraika ũyũ wa kanana ũigua ũrĩa kũguũrĩrie roiga haha nĩgetha ũnyite wega. Tarĩu ũngĩtuĩria rĩ, nĩ kũrĩ andũ aingĩ makoragwo na ruo mũno marĩahe iheo cia ũtungata, marĩahe iheo cia ũthĩnjĩri, no nĩ maninirwo nĩ Apolioni aya, makĩninwo nĩ Abadoni aya, na iheo ici ininagĩrwo kaingĩ kĩhumo-inĩ gĩaku kana kanitha-inĩ kũrĩa waingĩrire wĩ mwana. Na tũgĩthoma ũhoro wa Perigamo tũkĩona gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe iheo ici nĩ ininagĩrwo ndini-inĩ. No ũngĩarahũka wambĩrĩrie gũtungata Ngai na roho, ona wambĩrĩrie gũthiũma nĩ kũingatwo waingatagwo kanitha, ũkerwo gũkũ tũtihonokaga, ithuĩ tũikaraga ũguo tũrĩ Apolioni, tũikaraga ũguo tũrĩ Abadoni, na tũtiendaga ũrimũ ithuĩ, ũkaingatwo. Bwana asifiwe sana. Ona thukuru nĩ njũĩ wanagerera ruo-inĩ, ũkagererio ruo-inĩ, ona korwo nĩ ũratongoria kĩndũ ta CU, ũgakoragwo nĩ ũragererio ruo-inĩ. We ũrũgamĩte ũmũthĩ rĩ, nĩ kũrĩ andũ makuĩrĩire ruo-inĩ rũrũ. O ta ũrĩa mũnabii mũthuri mwĩthĩ akuĩrĩire ruo-inĩ rwa ũtungata. Rĩngĩ hihi nĩ kwaga kũigua kana gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai. We ũrũgamĩte, menya nĩ Ngai ũgũthurĩte na nĩ Ngai wa kũrũĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wanyu nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mangĩrĩ kũraihu mũno thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ũkagerera ruo-inĩ, ũkagerera thĩna-inĩ, ũini waku ũkohwo. Ona ũngĩathire ũhoithie handũ, ũkaigua ihoya rĩaku rĩna Ngai, ũkambĩrĩria gũkĩrĩrwo. Nĩ kũrĩ moragirwo nĩ Apolioni, mbũtũ ĩrĩa yũragaga iheo cia Ngai nĩyo ĩtagwo Apolioni, na Kĩhibirania
na ĩngĩ ĩkeĩta Abadoni. Bwana asifiwe sana. Na mbũtũ ĩno nĩyo Ngai atũrũĩrĩire thĩinĩ wayo, atũtũmĩire mũraika ũrĩ hinya na mũraika ũrĩ ũhoti. Tareke ngwĩre thiri ũtaroĩ, ũngĩkorwo wĩ territory-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano na wĩ mũndũ wa Ngai, ona ũkorwo ũrutaga wĩra na andũ matendete Ngai, mbũtũ ĩrĩa mũraika ũrĩa ũtũmagĩrwo nĩ mũraika wĩ hinya. Ũguo ndũkanetigĩre, ũtũmagĩrwo mũraika ũrĩ ũhoti na mũraika ũrĩ hinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ nĩ kũramenyeka ũrigicĩirio nĩ mbũtũ ĩno ya aninani, ũrigicĩirio nĩ mbũtũ ĩno ya Abadoni na Kĩhibirania. Na ngwĩciria nĩ waririkana ndakũhutĩirie ũndũ ũcio. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũtũmagĩrwo mũraika wĩ hinya ũrĩa ũkũhota gũkũhe sober mind. Na nĩkĩo Paũlũ erire andũ akĩmera rĩrĩa mũgũthiĩ cira-inĩ, etagĩrĩra ũrĩa Roho wa Ngai ekuga ũkaria guo, mũraika ũcio akoragwo arĩ hau. Nĩarekagĩrĩria ũtorania, nĩarekagĩrĩria ũhotani nĩ tondũ wa kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Tarĩu nĩ hegũkinya handũ hagĩe na ubaguzi thĩinĩ wa thĩ, na ũthikĩrĩrie wega mũno na ũnyite, tondũ thĩ nĩ gũkorwo na njatũ ithatũ. Nĩ gũkorwo na kĩgongona kĩritũ mũno kĩa ũhoi wa mĩhianano, nĩ gũkorwo na kĩgongona kĩritũ mũno kĩa gayism na lesbianism. Na nĩ ũrĩagaga gũtungatwo wakorwo ndũrĩ mwena wa gay, nĩ ũrĩagaga gũtungatwo wakorwo ndũrĩ mwena wa lesbian, nĩ ũrĩagaga gũtungatwo wakorwo ndũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa ũhoi wa mĩhianano. Rĩu araika nĩ hĩndĩ mekũrekererio thĩ, nĩgetha moke magitĩre ũtugi wa Ngai na moke magitĩre hinya wa Ngai, nĩ tondũ wa gũtoria mbũtũ ĩno ya Abadoni, nĩ tondũ wa gũtoria mbũtũ ĩno ya Apolioni. Waigua mũgambo wa Ngai na wenda kiugo kĩa Ngai, mũraika wa Ngai ndegũkwehera ikuhĩ. Nĩ ũrĩthiaga kũhĩtũkĩrio document, wakorwo ndũrĩ gay ĩgatarũrangwo, wakorwo ndũrĩ lesbian ĩgatarũrangwo, wakorwo ndũrĩ ũhoi-inĩ wa mĩhianano kaga kũhĩtũkĩrio, tondũ nĩho tũkinyĩte ariũ na ithe witũ. Kĩrĩa gĩgũgũteithia na kĩrĩa gĩkũndeithia nĩ uge wa Ngai, tũũmenyerere na tũũrũmie na tũwende mũno, nĩgetha Ngai atwathĩre mũraika ũrĩa ũrĩ hinya. Tondũ nĩ ihinda rĩa gwathĩrwo mũraika ũrĩa ũrĩ hinya, agathana. Ũrĩhĩtũkagĩra rungu rwa hiũ njũgĩ mũno na harĩrĩrie mũno, no kwĩ Ngai ũkũrũĩrĩra andũ arĩa manyitĩte kiugo gĩkĩ na gĩgateithia ngoro na meciria ona mĩrĩ-inĩ ĩno itũ, tũgatongorio nĩ ũtugi wa Ngai. Nĩ ihinda rĩa kwanĩrĩra thĩ yothe na thĩ yothe igue na ĩmenye tĩ kwĩ hĩndĩ ĩgũkinya wĩ mũndũrũme ũkĩhĩtũkĩrio document no nginya ũhingĩre mũndũrũme ũcio ritho, tondũ arenda gũgũtua mũkaguo kana we ũrenda kũmũtua mũrũme guo. Wĩ mũtumia ũgĩthiĩ ndundu-inĩ ya atumia, Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, nĩ ũrĩagaga kũhĩtũkĩrio maũndũ, ona nĩ ũrĩingatwo itatĩ-inĩ cia atumia, nĩ ũrĩingatwo ciama-inĩ cia atumia, tondũ wothe nĩ matuĩkire lesbian na ndũmenyaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ũndũ ũcio nĩ ũkũhinga na ndwĩthiĩ kũraihu. Mekwambĩrĩria kũruta wĩra na ukabira wa waganu, noguo nĩguo thĩ gũikara. Rĩu naho haha nĩho araika Ngai marekagĩrĩrio, araika arĩa marĩ hinya na araika arĩa marĩ ũhoti, tondũ mĩkuru ĩngĩ nĩyo megũtũkĩria, kũndũ kũingĩ nĩyo megũkorwo magĩtũrũria.
uhoro uyu ndungirwo kundu kuingi no ni thengiu kwi Ngai ni tondu ni ahotithia ndimwire ona kundu kungi urithia gukerwo wina rejection no ti wira rejectwo ni kiria githiini waku kirameno ni kiria githiini waku kiranyararwo ari na reithe witu kiria githiini waku nikio kirahuthio ogwo Ngai ni etekire gutuiguirira tha na Ngai etekire gutuhotanira na ithuĩ twĩhokeke wĩra-inĩ wa Ngai nigetha tutumirwo muraika ũyũ ũrĩ hinya tondu egũtũtwara kũndũ kũhinge ahingũre mĩrango. Tarĩu tarora mũndũ ũgwĩtwo Paulo na Silas, uririkane Silas akĩamũrwo nĩ mbara yarĩho gatagatĩ-inĩ ka mũndũ ũgwĩtwo Paulo na Baranaba, gũkĩgĩa na njatũkano yarĩ nene mũno tondu Baranaba marĩ ahunjia arĩa mendete kũrĩa ta mahinda maya, ahunjia arĩa mendete kũhumbwo wega, ahunjia arĩa mendete gũtĩĩrwo. Baranaba nĩguo atariĩ tondu endaga gũtwarana na mũndũ wetagwo Johana Mariko, na maandĩko moigaga arĩ mũndũ mũtongu mũno. Na kiugo kĩa Ngai gĩkoiga hĩndĩ ĩyo njatũkano ĩyo yagĩa, mũraika ũrĩa ũrĩ hinya niwe watongoririe mũndũ ũgwĩtwo Paulo na agĩkĩra moko ma Paulo hinya, agucirio mũndũ hau mwena-inĩ wetagwo Silas, akĩmũmba moko, atongoretio nĩ mũraika ũrĩ hinya, na rũgendo rũgĩthiĩka. Nĩ kũrĩ andũ tũtwaranaga nao makoragwo na noguo ngũkwĩrĩte mbere, ũngĩciria ũhoro wa rũgendo rwa Paulo na Baranaba na ũhoro wa rũgendo rwa Paulo na Silas, na wĩcirie ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Johana Mariko, nĩ ũkuona mũrutĩre wa Ngai wa wĩra. Ũguo nĩ wĩmenye nĩgetha ũtongoragio nĩ araika aya marĩ hinya, tondũ gwĩ kũndũ tũtekũhĩtũka no tũteithĩtio nĩ hinya na roho wa Ngai nĩ tũkũhĩtũka, tondũ nĩ mũraika ũrĩa ũrĩ hinya tũgũtũmĩrwo. Mũraika ũcio githĩ ndaingĩrire korokoro na mĩrango ya igera ĩkĩhingũka? No aririkana kairĩtu getagwo Roda rĩrĩa Petro mahingĩirwo thĩinĩ wa Atũmwo 5, mathiĩ kũhoya, kanitha ũgĩtũngana nĩgetha mahoere a Petro, marutirwo kũu ũtukũ nĩ mũraika ũrĩa ũrĩ hinya, athiĩ kũgũthagũtha ngĩti. Roda akĩigua nĩ mũgambo wa Petro, akĩguthũka kũrĩ prayer partners, ũguo nĩ mahoya marabatarania, agĩthiĩ akĩmera ũcio ndaigua nĩ mũgambo wa Petro nĩwe ũragũthagũtha ngĩti. Arutwo makĩmwĩra nĩ ũgũrũkaga we Roda, Roda nĩ ũkoragwo na ndaimono. Bwana asifiwe sana. Nĩ kwaga gwĩtĩkia mũraika ũrĩa ũrĩ hinya nĩ acokia mahoya narua, makĩmwĩra atĩrĩrĩ, ona akorwo ti Petro rĩ, no akorwo nĩ mũraika wake, mũraika ũrĩa ũrĩ hinya na mũraika ũrĩa ũrĩ ũhoti. Ũcio nĩwe tũrabatara wĩra-inĩ ũyũ, tondũ ihinda rĩa kũguoyohio kwa andũ a Ngai nĩ ikinyu. Ihinda rĩa kũgirio kũingĩra mawabici marĩa mũraingĩra nĩ ikinyu. Ihinda rĩa kũingatwo ciama-inĩ nĩ ikinyu, tondũ ciama irĩthiagwo nĩ ahoi Ngai na ahoi mĩhianano. Ahoi mĩhianano makarĩa gĩtatĩ, we ũgatigwo ũkerwo nĩ ũkarĩa hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno na tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Ariũ na ithe witũ, rekei tũthome ũhoro ũyũ na tũũnyite na twĩre Ngai atũteithie, tondũ tũrabatara araika aya marĩ hinya. Ndũngĩtoria wĩ wiki ũtatongoretio nĩ mũraika ũyũ ũrĩ hinya, na tondũ Ngai nĩ egũtwathĩra araika, na kĩrĩkanĩro gĩkũrũ nĩguo kĩroiga Ngai arogwathĩra mũraika ũrĩa ũrĩ hinya, ũkũhota kũrũa mbara ciothe. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tũkũigua ũhoro wa mwena wa ũrĩo wa mũraika, nĩ tũkũmenya ũhoro wa mwena wa ũmotho wa mũraika, nĩ tũkũmenya ũhoro wa kũgũrũ kwa ũmotho na kwa ũrĩo, tondũ ũrabatara gũthiũrũrũkĩrio nĩwe ũkũrekereria araika aya. We guoko gwaku kwa ũrĩo no kwage hinya, no guoko kwa mũraika ũrĩa ũgũtongoretie kwa ũrĩo gũkorwo na hinya, ndũkamake. Bwana asifiwe sana.
nĩ twaiguanĩra ariũ na ithe witũ. Wĩhokeku wa Ngai witũ reke iwonekane thĩinĩ witũ. Tũigue mũgambo wa Ngai na tũrũmie na tũũmenyerere. Indo iria hetwo nĩ Ngai nĩ cia kũgocithia Ngai nacio. Bwana asifiwe sana. Nĩ cia gũtĩithia Ngai ũyũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Njikĩrie 150 niĩ ndĩinũkĩre thiĩ ngarĩe gakima. Theophilus TV.